Ni mwena wa Mlango Kubwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa aikari maikarĩte nduma-inĩ kuma tarĩki 18 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Gĩtũmi kĩnene arĩ nĩ gũkorwo nĩ marengirwo thitima nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power. Kũringana na mũingĩ wa gũkũ, Kenya Power yarengire thitima ici kiuga atĩ mwena ũyũ nĩ kũrĩ na ũici wa thitima na njĩra nene, ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ rĩa Kenya Power rĩhutĩtie nginyagia arĩa marĩhaga thitima ciao kũgerera tokens. Ithuĩ hasarĩ ploti tũhũthagĩra token. Rĩu tũgakĩrigwo ithuĩ tũraingĩrĩra kũ na ũici wa thitima. Ithuĩ tũrĩhaga token ploti ĩrĩa tũngĩhorerio thitima atĩa tũkĩrĩhaga token. Andũ marathi gwa Kenya Power makerwo atĩrĩ ũthiĩ woe karatathi na karamu wandĩke marĩtwa ma andũ arĩa maiyaga thitima. Ithuĩ tũtirĩ soldier a Kenya Power. O nĩo magĩrĩirwo nĩ gũka mamenye arĩa maiyaga thitima nĩ a. That's not our business. Mathare watu wa Kenya Power wanatuumiza. Hizi nyumba ziko na token. Na kuna mitaa zingine bado wanaiba. Hao dosi wanatushughulikia hapa hakuji. Hawako hapa kutuhudumia kama Wakenya. Riu Mlango Kubwa rĩkoretwo rĩrĩ itura rĩa nduma nene na mũingĩ gũkũ ũrauga atĩ ũici nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na rĩu ũgwati mũnene ũkĩng'ethera ciana iria iracoka thukuru kiumia tũkĩte amu citihotaga gũthoma mathaa ma ũtukũ. Kĩrĩa tũtingĩkoma haha nĩ ũndũ wa ici. Mbere mũndũ araigua kiuma nginya ngari. Ũkiuma ũguo ngari ĩũka kũgĩa jamu ũguo, thimũ nĩ thiĩte na kĩrĩa gĩothe ũnyitĩte tondũ kwĩna nduma. Mũndũ ũcio ateng'era ũguo ndũngĩmuona kũrĩa athiĩ. Nuona nyumba uguo turaikaraga to twina na mulika mwizi ciratumulikagĩra umuthi ugutirĩ urakora nyumba ebunjirwo na mundu akuwa indo na thie arĩa maraingĩra nyumba makarepiwo ona twana nĩ turora rĩu turahoya thirikari Uhuru wa Kenyatta ithu tirenda mũtu twenda thitima. Ahũri biacara mwena ũyũ onao no hathara maratara makĩria mũno athĩ ya mũtu ũndũ ũmwe na endia iria makĩũria Kenya Power kũmacokeria thitima nĩguo mahote kũmatha ũboco wao wa oro mũthenya. Gera generator o mũthenya maguta ma ciringi 3,000 ũguo ndĩra kaunti kuma Grifort iria cikoretwo cihĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Mbembe ciakwa nĩ ithũkĩte hakuhĩ gunia 5 tondũ mbembe nĩ mbuthu tondũ tigwo nda expectaga tondũ ko ndagũrĩte mbembe nyũmũ piũ rĩ with time nĩ ndĩngĩamenyete mbembe ndigwĩka atĩ nĩ gũkorwo yathĩo. Wĩra wakwa wĩ thĩ thaa ici ndarĩ mũgodi ndatigire kũiya no bindirwo gũcokera mendaru kũndatha mandathe to ngũgĩka atĩ ndĩna bamĩrĩ. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ wonanĩtie matũkũya na marũrũ maingĩ ma ikinya rĩa kambuni ĩno ya Kenya Power rĩu ũkiuga gũgĩkinyĩria makaya mao matigũthikĩrĩrio na gũcokerio thitima kwa ihinda rĩa thikũ 2 cigĩũka. Nĩ meharĩirie gũtabania mũrũrũngano mũnene kiumia tũkĩte. Igeria ritũ rĩa kũgeria kwaranĩria na kambuni ya Kenya Power nĩ rĩringĩte ihiga. Ngiripotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Wafũrũ.